ciokaga na mithemba itiganite gutekumakania ruo ruria mucoro aiguaga niguo irike. Cietagwo tattoo. Tattoo ikoragwo ire micoro ngothi-ini ya mundu icoragwo na cindano na rangi. Reke twambiririe na tattoo iria Njoki acorete. Guoko ahana ta ena furana. In a cross, J-clef with a cross. Mugongo wothe wiyuire tattoo. Hii ni kuchorwa, hii ni kudungwa. Kwa nini uliamua kuchora hapa? I just wanted to be different. Kwa ajili hakuna artist akona tattoo hapa. Okay. In East Africa. That one I can promise. Wewe ndio pekee uko na tattoo hapa. Mimi niko na hapa hivi. Ona maguru ma Njoki meri no tattoo. Whatever you put in yourself, it will portray on how you sound. Hakuhena kwa Njoki, Margaret Mobi nake ni hindi aroha njuire saluni-ini yake. Na kindu kia mbere urona ni tattoo ciake. Irauga peace, love and happiness. Ndakinyite handu maica-ini makwa ndaiguaga tu ndirenda thayo wa ngoro na gikeno. Aciendete ona ciina ruo ruu ruothe gwikira, akiuga ni uthaka wa mwanya. Cikoragwo cina meaning iria nyonaga ona ndakura ndikana regret. Ona Rachel Mwaura ndatigitwo na thutha. Ena tattoo ya ritwa ria kana gake ka miaka 3. Ni wendo wa mwana nikio ndekirire tattoo. Ena mubango wa kuongerera tattoo ingi. Ni ndirapapasi gwikira ingi haha. Uyu ni Kimani wa Mungai, uria oikaine na ritwa ringi ta DJ Slim D, na ena tattoo ciake karundo. Ni aratariria imwe yacio. Tattoo ino yakwa ni icoretwo moko makihoya na ikandikwo only God can judge me. Ona ciina ruo uguo gucora, ena mubango wa kuongerera ingi. Ni ndicirite kuongerera tattoos nginya guoko guku kungi tondu kwi uria wanjorire mwena uyu ungi igikorwo nirafutika. Ucori wa tattoo ni utheremete muno guku bururi-ini, andu makiutambura ta uthaka wa mwanya. Fonly Muthoni ni mucori woma wa tattoo, augite wira uyu wi mbeca muno na o muthenya ndagaga andu karundo marenda motungata make. Kukoragwo na tribal nyamu ta lion kana ritwa. Andu aingi aria macoraga tattoo unyinyi-ini wao thutha mutheri macokaga kwirira muno aria mekiraga maritwa ma endwa wao a ihinda riu magacoka magatigana. Abu ni umwe wao acemanirie na mwendwa wake Trina, akimwenda muno o nginya agikira tattoo yandikitwo ritwa Trina. Thutha mutheri riu Abu no kwirira, no ena munyaka tondu kwina utaramu wa kuruta tattoo ukihuthira mwaki wa machine ino uria witagwo laser technique. Riu ni hindi Abu ararutwo tattoo na gitumi giatukira macicio maya ni tondu mwaki uyu ni ta wa thitima ni ucinaga maitho, kuguo no arathi na bena kurutwo. Reke tweterere tuone riu kurehana arikia kurutwo. Ruo ruria Abu araigua tattoo ino igicinwo niguo irutwo rutingirigithanio na kindu. Thutha mutheri igatigwo itunihite uu. Ni light tu maga kwa laser tire kitu kingi ni mai ma white. Rangi uyu mweru ni kimai kiria kiibaga mundu ahia, kuona ni gucinwo gucinagwo. Tukamuria kana no wandikwo ritwa ria mwendwa wake ringi. Siwezi andika jina ya msichana tena. Afadhali leta nichore Angel. Niguo tattoo ithire kaimana, ngothi ino ibataraga gucinwo o maita gatagati ka mana nginya 12. But for ni kuma haraka. Tondu ndiri detail nyingi. Tumehe like 4 sessions. Niguo igutira. Dini ngurani ni ikoragwo na mirugamo itiganite igie ucori wa tattoo. Arumiriri aingi a dini yao Kristiano makiregana na ucori wa tattoo. Apostle Francis ni umwe wa aria mena murugamo murumu wigie ucori wa tattoo. Ni ukuona kirikaniro kirauga thiini wa ibuku ria Leviticus chapter number 19 verse 28. Ndukanae gutinangia mwiri waku na ndukanacore tattoo icio. Atiriri Apostle, tondu uri o mwithiri riria ugacemania na muhiki ucorete tattoo hau naho atia. Ikora mundu acorete tattoo tuge to muthi uyu na ni muiretu ringi twendana nake na ndirenda kumuhikia ri. Maundu mamwe ndungi consider tondu ringi ekiria to uhoro wa tattoo ni mehia kana ringi ekire atari no menya. Ina wahunjia aria macoraga tattoo. Ungiona mundu acorete after kuhonoka mundu ucio ni agite umenyo.
Oyo nake ni Pastor Kamade, mucori woma wa tattoo, wira endete muno na acuraga tattoo na wirutiri munene muno. Augite hindi iria Mwathani amuhonokirie ni amwariirie na akauga ati uhunjia wake hatiri handu uramugiria gucora tattoo. Hindi iria Ngai anjitire ri Ngai hakuhi gutigana na wira uyu na ngimuria akinjira thi na mbere. Kuringana nake gutiri handu kirikaniro gikananitie ucori wa tattoo. In fact andu aingĩ rĩ nĩũkora mathomaga Bible magakorwo makĩmisquote no ũngĩthoma Biblia rĩ nĩũgũkora hau yaragio ũhoro wa tattoo rĩ nĩũgũga ona ndũgatukanie nguo material igĩrĩ ndũkahande kĩrĩa mbembe na mboco mũgũnda-inĩ ũmwe. Koguo andũ nĩmagĩrĩirwo gũkorwo makĩmenya nĩkĩ gĩtũmi Ngai yaragia ũhoro ũcio. Augite ni mweke mwega akoragwo naguo niguo ahote kuhunjiria aria aracora, akiuga andu mathome kirikaniro uria kwagiriire. Na ingĩ nĩmahonokete kugerera wĩra ũyũ nĩnyonete nginya angĩ akuma kwa devil worshiping Ngai akĩmahonokia. Tukihugukira ugima wa mwiri kwiragwo ati mundu uri na tattoo ndagirirwo kuheana thakame, undu uria maragitari maugite nduri na uma tondu thakame o yothe no nginya ithimo kana ina indo iria ciagiriire itanahuthika. Kuri angi ao matundaga macorwo tattoo, ataramu a ugima wa mwiri makiuga kuringanaga na mundu kiumbe. Madagitari magititirithia ati tattoo ti njuru no bata ni ucorirwo handu hena utheru wa gikiro kia iguru. Ucori wa tattoo ni utheremete muno thiini wa bururi wa Amerika na Ngeretha, ariko kwina andu mecorete na gikiro kinene, angi magicora maitho thiini na angi iromo. Mutumia uyo Charlotte Gutenberg na muthuri wake nio manyitirire rekodi ya thi ngima ya andu aria mari na tattoo nyingi muno na cia marangi maingi mwiri-ini. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Muthoni wa Mukiri.